mwiroreri geithika na umuthe ni haria tugaga atiriri ni tukwenda kurugama mwena waku na ithuĩ tucoke ningĩ tũtarwo nigetha twĩrwo mwena wa marigitari ni tatera ni haria ndanakwĩra maita maingĩ tukiaria hana marigitari ati ni tũrĩũka nigetha tumenye right citũ right ciaku we wĩ mũrwaru reke njuge ũguo na right nake cia mũrigitani thikũ ici nĩ ũcokete gũthiĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ ũgakora hĩndĩ ciothe mekĩrĩte tu poster kũu they do not abuse the hospital staff. We are here to help. Nĩ kunoria Dennis Githoi ekwĩhorerithia magĩteterwo. We mwega Dennis? Njagĩrĩte mũno Wambui. Mwathani agocwo. Akumio biũ na njoe kanya gaka ngeithie mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe angĩkorwo arĩ ndĩmwĩre karibu tukorwo na show njega na tũkwaria maũndũ meho na tuiguane o ũguo kidogo na tucokerie pia the management ya Royal Media Services no tuhe kanya gaka tuke tuthomithie andũ aitũ. Good. Rĩu mũthĩ mwĩroreri tũkwenda tũrorena na tũkwenda kũrie ona hako nĩ harĩa menya kĩhoto ngwĩciria mũthĩ nĩ tũngĩoerera tabarĩra yao ona kana na ithuĩ tũmanengerere itũmoerere nĩ tondũ tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ rights. Handũ hothe rĩ nĩ harĩ watho ona studio haha ndĩ nĩ harĩ watho ona kana tũngĩkona gwaku nĩ ũgũtũhe watho twĩre gũkũ gũtingĩragwo na iratũ tũrute kĩ na ũngĩkona handũ hothe he watho nĩ kuga nĩ unagwo koguo nĩkĩo twĩkagĩrĩrwo mĩhaka barriers ro ndũmwe na hihi tarĩngĩ gwĩkĩrĩrwo boundaries maũndũ macio mothe. O mũndũ nĩ arĩ kĩhoto na kĩhoto gĩaku harĩa gĩthirĩire nĩho gĩakwa kĩanjĩirie kana gĩakwa harĩa kĩanjĩirie nĩho gĩaku gĩthirĩire kuga we na kĩhoto ona ũrĩa ũngĩ arĩ ona kĩhoto na mũndũ akĩenda kũhingĩrio kĩhoto gĩake nĩ ahingĩrie ona ũrĩa ũngĩ kana na njĩra hũthũ ndĩrenda kuga kĩhoto nĩ njĩra igĩrĩ nĩ ũhe mũndũ kana respect right cia mũndũ ũrĩa ũngĩ nake respect right na oho kiuga he kĩhoto kana kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo kĩnengerwo gĩũkaga na kĩndũ twĩtaga responsibility ũkerwo wĩna right rĩngĩ tuge kwa mũhiano to maybe choosing a healthcare practitioner gũcagũra ndagĩtarĩ kana mũrigitani ũrĩa ũngĩenda gũtangĩkire oho wĩna responsibility nĩ wĩna responsibility ya rĩrĩa warwara go seek help thiĩ ũthondekwo ũthiĩ thibitarĩ na akorwo nĩ ta thibitarĩ no erwo you have a right to receive treatment no heo appropriate treatment ĩrĩa yagĩrĩire akorwo nĩ ndawa ũheo dose ĩrĩa yagĩrĩire akorwo nĩ test ũtũmwo test ĩrĩa yagĩrĩire nawe wĩna responsibility ya gũthiĩ kũ make sure akorwo nĩ ndawa ĩyo ũrĩhĩre akorwo nĩ test ĩyo ũrĩhĩre akorwo nĩ ndawa teyo waheo wĩna responsibility ya kũmenya ũrĩa werũ angĩkorwo werũ kwa mũhiano nyue tablet ĩno o thutha wa mathaa 12 kwa mũgĩo nĩ kĩrĩngĩ kuga rita rĩmwe rũcinĩ tablet ĩmwe rũcinĩ na kabarũgũtũ kangĩ hwaĩ-inĩ. It's your responsibility ta mũrwaru ũthiĩ ũnyue ndawa ũrĩa wandĩkĩirwo kana ũrĩa wathirwo ti ũthiĩ ũnyue ndawa ũrĩa we ũkwenda wa mũhiano werwo ga tablet kamwe rũcinĩ kangĩ hwaĩ-inĩ kana thutha wa mathaa 12 thikũ 5 ũcoke we wamue niĩ ta mũrwaru ngũthiĩ kũnyua kamwe o mũthenya ũthiĩ thikũ 10 ũnyue thikũ 10 ũcoke wage kũhona ũcoke thibitarĩ harĩa ũkĩrũaga ukiuga ndokire gũkũ ndiateithĩkire ndaheirwo ndawa ndĩrahona kĩkĩ na maũndũ macio matarĩ mega nĩ gũkorwo wagararĩte kĩhoto kĩrĩa gĩaku kĩa receiving health care tondũ responsibility ĩrĩa nayo ndwamĩbuatire nĩ wathire ũgĩka maũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire na harĩ ũguo ha thibitarĩ rũgendo rwanjagia o harĩa rĩngĩ ũkĩingĩra gate-inĩ kana ona tũngĩrehe wega rwanjagia ũrĩa harĩa wanjia kũrwara you owe yourself kana we ta mũrwaru nĩ ũkorwo na responsibility ya gũthiĩ thibitarĩ na hau nĩho handũ tũroka ningĩ tũkarũa na andũ Kenya na ĩgatũma practice itũ ya medicine Kenya ĩgakorwo very challenging ũgakora mũndũ nĩngĩ no mũthĩ wanjia na kũmira mũndũ ũcio ndagũka thibitarĩ rũciũ akahinga na maniũrũ ndagũka mũthenya ũcio ũngĩ akanjia gũthamara ndagũka akanjia gũkorora ndagũka gĩthũri gĩkanjia gũtura ndagũka akanjia kũremwo nĩ kũhuhia ndagũka nĩ kũrehwo akuanĩirwo akarehwo na wheelchair ona agĩũkinya harĩa casualty akorwo rĩngĩ nĩ handũ hena outpatient theri ũkaigua na ndagĩtarĩ nĩ amũrega
ucio tutingihutia haha no athire handu hena HDU kana athie handu hena ICU mukia gukinya haria ICU kana ko HDU ri ukaigua riu hau ringi ni harabatarikana ringi mbeca ciganona deposit ya ringi ngiri ciganona kana ona ngiri 20 kana ngiri 100 maiganona bizo wakora andu aria makurehete murwaru hatiri wakora riu andu ni maraforce gucoka mucii na murwaru wa muiria tuthi tuhothithanie tumenye kana tukona bizi cia gutwara murwaru witu kuria twerirwo tumutware wakora wa muiria bia ici cionekane cia kumutwara haria ni gwathinikana na murwaru ucio ka oro ni muoyo wake no ngirora haria uguo kianjiriria mahitia mari ma murwaru tondu kone okite thibitari riria ari na kumira gutheri ringi okite heo dose ya antihistamine ona kinya ringi hari iredio wakwa ringi ni dose ya ciringi gana rimwe ciringi 50 ciringi 200 kindu ona ungikorwo tai no hoti ucio hauri ni ukuhota ringi ona gukomba uhurire andu eri atatu thimu ikirio kanyamu igakorwo ri affordable no tutienda ithuĩ ta Kenya tutiukaga hindi yo tene ni twenda kudiri tukanywa mai ma ndimu haria tukanywa tu paracetamol haha ukageria tu maundu tuiganona riria kwarunda nirio mundu okana nirio koko gakora practice ito ya medicine niroka gatuika a bit expensive tondu na ririo roka thibitari guthondekwo diagnosis ire yari haria kianjiriria wakora riu ni acenjirie wakora ringi wari na kahoma ga flu ga kawaida by the time roka riu ni wina pneumonia full blown pneumonia wakora yo ni gubatara ginya ringi kindu ta chest x-ray kana ona CT scan ya githuri iria tutangiekire kono wokire riria murimu wanjagia wakora riu ringi ona akora ringi ni ta pneumonia ni ukire muraru ni agire ringi mahira kana mai effusion guku githuri-ini na mai macio ni marabatara kurutwo wakora yo ni procedure ingi yongerereka itangirorero ngerekire murwaru koni okire riria agirirwo guka ini niguo na nduratemana aca ni kwirana turerana uria kwagirire na especially ithuĩ andũ aya turaigua rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ ni turoka tukora na tukora na njira nene toguo no ngithio rore murigo wa mirimu no tweta non communicable diseases kindu ta diabetes murimu wa cukari murimu wa kuhaica thakame arthritis cingihireire kuria andu riu marauga murima kirimaini kuria Gĩkũyũ kihurite tondu roko karora akoni ta uthi thibitari tutiguthie thibitari riria kwagirire akoni lifestyle itu he kaundu twokire tugikirwo tuka tukionio kuria healthy kugatuika associated na thina ukonio ta we kuria nduma ni kwaga no raria nduma tondu wi muthini okoko ni riu kuria kindu kingi tutakuhura umuthi no andu ni macio icio tamu na indo icio cia ukenia rurimi wakwa riu okire indo ta icio ri ukahana ta urenda kuyukio we ni umirite maisha na uraikara uria kwagirire no ngirora wega kiu uraria nikio kiroka gukunina na giki urorira ri nikio kingioka guguteithia nikio roko wakora ginya ciana citu thaici urathi wakora mwana ni atwikire obesity ona ciana ni turathi ukajia riu gakora mwana ni aje kwandikirwo cindano cia insulin no kirora mwana ucio ena miaka 13 no ena kilo 93 mwana miaka ni 13 no kilo ni 93 na wathima ginya BMI yake irakwireo ni obesity iria tuga pathological obesity kana obesity ngiokerehe mirimu ingi kugia na kilo nyingi ingituma oge mirimu ingi ta cardiovascular ta heart attack hypertension kana eno ya hormone gakora ginya akoni ta thyroid gland ya mwana ucio ni raremo kuruta wira uria kwagiri tondu ina mass nene ya ku distribute hormone icio ugacoka gakora ginya indo ta infertility ciukite ikagumira gwitu Gĩkũyũ-ini wathi kuria kungi wakora mena ciana 6 17 gwitu uriogeretie ni twiri kamwe na a majority urathi wakora me fertility clinic-ini na woka wamona maita maingi mathuthurio wakora gutiri mundu ina murimu tungi pinpoint ni guoyu ini koguo hari ha mbere murwaru you are self a responsibility kwirora we mwene ni uri uraikara na kiri uraria na riria warwara ugathi thibitari no githie thibitari ugathi na mindset ya twathi guteithania dinathi haria tondu ati ndina hoti ndina bia ndina kadi ni nguthie riu ugathi ukahana turenda kuhuthirwo na githuri
onare wathie gukora haria ni andu, treat them with respect, and the same respect ni gucamania nayo. Ukore andu na gitio, onawe ni gutitwo na gitio. Wakinya haria ringi waingira wakora soja akwira ngari yaku kuiga haria kana parking yo ni njuhuru kuiga haria, ndukende kwanjia haro haria kure gutire VIP othe ni arwaru. And kire twiga we tend to treat kila mundu fairly. No na inye mathibitari riu defender arwaru haha ri Yes. tugikoroga ni inye ta murenda kuiga to chambers to VVIP nginya uria mutuigagira mariri kwi urire nguri ha ngiri ciganona na urire ndarwa no uria wa murwaru macuka no maria akoro yani like ka discrimination gakoragwo ho no haria murwaru atangiaria mugacoka hita ringi he ungiuguka akoro ni akuhurira Dennis ucio kandiganirio kambo gathio kamoro boyo guo ucio ngi he ungiuguka egukuona wheelchair kuma ngari-ini uria ungi ni oke agithuagirira bora ni akinye. I mean kiringenda kuga ri ni ona kurito uguo ri njira mundu gerio thikiririe miena eri andu eri ugerie kumenya ri uyu arekwo niki no ngiaraga gwikwo niki no ukorwo ringi akone ta hau rauga VIP kana ungithie ta thibitari nyingi especially ici cia kiumbe ni uthio wako akone ta ward he package ikoragwo iriho wakora ringi hena general ward wakora hena VIP hena VVIP ore we hare VVIP ri he kindu araheo gia kuongererwo wakora ringi akone ta diet yake ena right ya kuo muthi akwenda kuria kina na ndakwenda kina wakora ore ningi we general ward kiria gigukora kwina diet plan kerwo muthi ni muthenya ringi wa githeri umuthi ni muthenya wa ngima na thukuma ugatigwo kiuria niki ni ndiraheo ngima na thukuma na uria wi mwena uria kana uria wi karumu kare ka muico atwarirwo nguku na cabaci ni agutwarirwo tondu onake bilu yanyu iri uka tofauti no thibitari ni imwe no hoti ni tofauti kiria gibata na kiria kimutwarite andu thibitari ni guthondekwo no kuria acio menda makagia na that preferential treatment kana they can afford guthie that extra mile. Akauga ni ndina ukerwa diet yo muthi ni ngima na mboga akauga ni ngwenda ngima na thamaki akirwo no ugicokire muhuko ukirihire thamaki akauga ndari na thina ni hukinengerwo ini no mutungatire ni umwe kana ururari hatufesha tuingi na nino nyende mwiroreri tondu tini ati ndiratak deno kana nake deno gukihana hitari ni aragicokeria sha haha ni kurania we thibitari uri uthiega nginya gwa thirikari kuri ithuothe turarihana kandi ya thirikari ri ni ukoraga ta kwina tumwenderere gakirathi kando omwe gukira ari angi ukama hau ugathie private ugakora kwina kakirathi riu kau niko kwanza private no ugikorwo ta stable meciria private no ukue tondu nginya uria aracara kuhandwo sorry to say na ndĩrauga rĩu ta mũrwaru na ũrĩa hita rĩngĩ nginya ũrakora here and there ũkona kweri the nĩ igĩrĩ ĩna mũhuko nĩguo tofauti ũmwe wĩna cio ũrĩa ũngĩ ndũrĩ kĩ no ciothe tũrarora ĩgiĩ mũtungatĩre wa thibitarĩ gatapiki gaka rĩmwe nĩ karahinyĩrĩria tondũ ro mũndũ nĩ ndarenda kũgucia na hake no ningĩ hita rĩngĩ nĩ wamenya atĩ by the way oro tũkĩrĩgĩtarĩ itherũ no woerwo watho ũngĩgathiĩ thibitarĩ ũkorwo hita rĩngĩ ũgĩtuĩka tuge nĩ kũrumwo aruma staff ona kana wa muhura ona kana hita rĩngĩ wa wakiruka mawatho ona amwe noguo marĩgĩtarĩ na ũrĩa tũmaragĩria ng'ara na nurses nĩ marĩ right ciao nĩ tũgũkorwo nacio nĩgetha Dennis amũrĩke oro na mwena wao na ithuĩ na ithuĩ tũkĩmũrĩkaga na mwena witũ nĩkĩ wanathiĩ thibitarĩ gĩkĩ ikakusinya sana na nĩkĩ wanathiĩ gĩgũkenia mũno makĩrĩkana ũkĩona kaũndũ unique nĩ tũracokire nĩgetha tũmenye ethics citũ ethics cia marĩgĩtarĩ o mũndũ ihoto ciake nĩ ha tondũ ndeno twĩra wega harĩa kĩhoto gĩaku kĩrathirĩra kĩũyũ ũngĩ gĩkambĩrĩria ndũgathiĩ haraya. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings.
3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kumenya maundu maria marathie na mbere ihinda-ini riu ona kana meciria maria ureciria ni guteithagia muno. No huthire njira ta cia meditation ona kana breathing exercises kunyihanyihia meciria. Ndumiriri no wareherwo ni Royal Media Services. Ni tukurumbuyagia. Jumamothi na tariki 24 mweri uyu ariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Gwitigira Ngai ri ti guciarwo mundu aciaragwo nakuo ni kurutwo mundu arutagwo. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gia gutuma mucenjia migendere na kumuhariria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Ni Jumamothi tariki 24 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Hii dania hii tumekusa hapa sio ile ya kukula majani, ile ya kachumbali ile tumezoea huko. Lengo yetu hapa ni kutoa mbegu, tunakausha, tunauzia Jorokeni. He's become a reliable farmer. The quality of his produce is good. Nyitanira na Ikua wa Boshi muthenya wa Jumatatu tariki 26 agituceria migunda-ini ya dania na firifiri kaunti-ini cia Machakos na Naikuru urimi-ini uria ugunite a Kenya tafarira-ini ya mwanya ya uthondeki wa Royco. Nagiri nduragerete kwaria nake no gugutisha. What is your strategy? Tuthie borithi na ithuĩ tuthie njera. Riu tarora uraikara ta muthini andu mena indo ciao. Riu tarora wega cinguru. Kunyo ukamenyeo ni gita na waigua gita ukamenyo cio ne mugithi. Oh yes sir. Nitanagira nani Joy wa Macharia. Nani DJ Mark George Msafiri, nani mwingine wewe? O muthenya wa Friday kuma thaa 4 na nuthu cia tuku thiini wa mugithi wa Inoro TV na Inoro FM tugathungutha tukaina mugithi ugakena no gakoma nogete ni undu uria tukoineire mugithi na Friday no turakurehera ire mwaga nutigane thina moru na Thiini wa Inoro TV na Inoro FM tupatane. Twacokereria thiini wa gicunji giake gia keri. Dennis ni andu aria mutangithie na uhiki kana uthoni handu tondu andu aria hitarigi kana mathiko ndi kana ni uria arata mungithie nao egutinda agitheka no kuringana na uria gucoka oni andu mekuona we ni uguthekaga. Andu aya ni mahana-ine ri njui guku studio no ndikumacuka muthenya wa umuthi no riu ningi no wega tondu turariria uhoro igi patient rights kana ihoto ciaku we wi murwaru ni uri ihoto by the way to kuingirirwo haha kana hitarigi tukuingirire na kana hina ithu tuingirire marigitari aca ndakorwo ndakwira na ndeno ni tukuhutia kaundu kau na thiku ici nurathie kuona nginya kwa thirikari na by the way njuri kamurahurwo muno tondu tene stickers icio kana maratathi macio thibitari matirakoragwo muno ta thiku ici niki ni ko face violence kire gwikite we are living in a dynamic world na ni uroko wakora ringi indo ta social media ugakora kae kaundu kahanikire handu
no andå matinaheo a true picture mathairiri picture uria kaundu kau kahanĩkire. Ũgakora nĩ rĩngĩ gĩcanja marĩ rĩngĩ kiuma ta kĩa ndagĩka ta 10 no harĩ ũrĩa wĩkĩrire rĩngĩ ga video kau kana mbica ekĩrire o handũ ha ndagĩka ĩmwe kana ndagĩka 2 kwenda kuonia mũndũ ũyũ ũngĩ ũrĩa ekirwo no ndanenda kuonania mbica ng'ima ũrĩa rũgano rwanjirie na ũrĩa hathire. Tondũ ngĩthio na harĩ ngĩ akorwo nĩ ngĩ mũndũ akĩngore ofici ũngore ũrĩjikaire hau rĩngĩ nĩ mũrwaru nguonaga uge ningĩ nĩ ũigirwo ũke ũingĩre ũtindĩke mũrwaru ũrĩa ũngĩ ũke nĩ ũrenda kũhũra arwaru arĩa angĩ nĩ ũrenda kũhũra mũrwaru ũrĩa ndĩ nake ofici-inĩ. Truth be told ona ngĩenda gũkorwo ngĩonia mũndũ na professionalism nĩ ngwenda gũ protect kĩhoto na privacy ya mũrwaru ũyũ ũngĩ. Na rĩu mũndũ ta ũcio ũthiĩ ũkore ekĩra ka video o hau harĩa aratuĩka reprimanded no ndanekĩra ũrĩa we mwene ekire. Arabu rĩu nĩ tũroka tũgakora rĩu ona generation ya andũ rĩu nĩ maroka magakuũkwo, andũ nĩ marohĩga, andũ nĩ maramenya gũthoma na nĩguo rĩu kũgeria kũrĩra maũndũ ta macio marahanĩka ũgekĩra mawatho ta macio nĩguo na mũndũ akĩingĩra thibitarĩ-inĩ agethomera akamenya ũũ nĩguo wĩra ũrutagwo na ũguo nĩguo andũ tuĩkĩte expected gwĩkua. Mũndũ ndagoke gwĩka maũndũ na njĩra ĩhana ũũ na ndagoke gũtreat arwaru aya angĩ kana kũhana ta aramenereria arĩa angĩ kana kũmena arĩa angĩ. Kwa mũhiano no ũthiĩ ũkore rĩngĩ we ũkire waikara raini-inĩ mathaa merĩ na ugage ndagĩtarĩ arĩa casualty nĩkuo athire kuona we wĩciragia nĩ mũrwaru wake private athire kuona kana ona nĩ kũra orire no kĩrĩa ũtaramenya kana kĩrĩa ũtarĩ ũrakakwĩrwo rĩ nĩ rĩngĩ hena mũndũ ũingĩrire harĩa na nĩ emergency kana ona ti mũndũ nĩ andũ aigana ona. Kwa mũhiano rĩngĩ mũtino ta wa barabara wareherwo andũ ta 10 no the marenda gũtangĩkirwo hau othe nĩ emergency. Koguo akora ingĩkarĩkie no ũrĩa ũngĩ ithaa na kĩndũ mathaa merĩ nĩ mathira. No niĩ ndĩna ndagĩtarĩ I owe you a responsibility ngoka ngamwĩra rĩu arwaru akwa poreni nĩ kũmũiga no ndinamũiga na ũru nĩ gwĩkora ndetirwo emergency teno tondũ nĩ kuga we wĩikarĩire hau gĩtĩ-inĩ ona no ũke wĩkore casualty kana ona ũkore na mũndũ wanyu no ũrabatara gũtangĩkĩrwo na agency ĩyo ndũngĩkena ũkĩamba mũndũ wanyu ũkĩamba gũtuĩka neglected na nĩ kaũndũ keho emergency muoyo wake wĩ hatĩka-inĩ. Koguo tũkenda kwĩra andũ magakorwo maũndũ ta mangĩ ũgakorwo wĩ fair ukirora akorwo nĩ rĩngĩ nĩ ta maũndũ ta the costing ũgũthiĩ ũgakora thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kana private ũthiĩ ũgakora thogora wao wĩ igũrũ hanini as compared harĩ thibitarĩ ici cia mũingĩ na ici cia mission. Nĩ ũthiĩ ũgakora akorwo nĩ ta ndawa ici iroka rĩngĩ irauma gwa thirikari at a subsidized price kana ona iroka irĩ bure kana igoka nĩ ĩrĩa twĩtaga revolving fund. Wakora ndawa ĩrĩa ona ndĩrabatara gũkorwo ĩkĩrehe faida harĩ thibitarĩ ndawa ĩyo rĩngĩ yagũrĩtwo ciringi 100 koguo ĩrabatara o gũcokia 100 kĩu nĩguo ĩkoneka mbia cia kũgũrĩra mũrwaru ũrĩa ũngĩ ũgoka dosi yake. No gũkũ wakora thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe nĩ tofauti tondũ rĩu ũkora mũrigo wothe wĩ thibitarĩ ya thirikari wĩ na thirikari akorwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wĩkuo akorwo nĩ nurse mũndũ wa rabu mũndũ ũrĩa thambia kũu soja wĩ kũu thitima maĩ ciothe irĩrĩhwo nĩ thirikari through the taxpayer. Ĩno ya mũndũ kĩũmbe wakora amoxicillin ĩrĩa arendia no yuma mbia cia amoxicillin no ũrĩa ĩgũrirwo na haume kanyamũ kangĩ ga gũteithĩrĩria akorwo nĩ kũrĩha ta thitima ĩyo akorwo nĩ kũrĩha maĩ akorwo nĩ kũrĩha mĩcara akorwo nĩ handũ agĩkomborete kũrĩha rent ta ĩyo nĩkĩo ũthiĩ wakora hena change ĩho neo nĩ acceptable na uguo noguo mangĩhota gũsustain na ĩngĩ nayo ĩno tuga ya insurance nĩ ũthiĩ wakora akorwo nĩ costing yaku ya insurance nĩ thiaga kora ĩrĩa bit high. Nĩkĩ by the way cost nĩ credit this insurance rĩ andũ aingĩ meciragia nĩ ta ATM card kana kandi ĩno ya gũthiĩ bengi ũrĩa ũthiĩ ũkahihinya kauma ciringi 50 ndiumaga ũguo na marĩhi matiko marĩ ũguo mathiaga atĩa. Kandi ĩyo waheo rĩ ĩkoragwo ĩrĩ ta njĩra ya insurance kuga kana gwĩ commit nĩ twa cover Wambui na Wambui akavĩtwo gĩkĩ na gĩkĩ koguo aheo services ici kũringana na contract ĩrĩa mwandĩkĩirwo. Warĩkia kuonwo nĩ mũndũ ũrĩa wa insurance nĩ ndagĩtarĩ
wono under credit bia itire hago hau na hau niho ka bado gakora andu ni moka kona ringi kona ta claim gakora ni yaregwo tondu na claim iria contract ikoragwo iri tofauti ugakora ringi insurance he thibitari mandikanire contract yao ni ya thibitari na kwe kungi mandikanire na maybe a dental for institution wakwa ku no uthirio thondekwo magego peke yake no ndungithondekwo homa kana ungikorwo na thina wa nda na kungi mahetwo kiria contract iri pharmacy koguo si no uthire woe dawa ume na prescription kundu kingithio heo dawa no ti guthii uge hau ni ndoka handirario ni nda uthio thondeko matingikuhe na ni mutarageria arwaru maundu ta maya ni muheaga ni mukoragwo na thiku cia patient information ni uri kihoto gia gutaririo no kiria kindu ingi mekaga they take offense ona gatari kuigwo araigwo ndarenda gutaririo na kiru nikyo ndauga it's vetting process kwa mundu nginya oho uguka na ringi insurance arenda guthondekerwo ringi sister yake kana arenda guthondekerwo brother yake iyo ni uthio gakora o kambuni yothe ya insurance ni ari andu metaga claims vetter claim yothe yatumwo kwa insurance igwaga mako-ini ma ndagitari ni mari ndagitari yao kana nasi yao abaga koya claim yaku go through akamirora kwa muhiano no uthio kore claim ya roncho ni Dennis Githui ringi Githui na miaka tuge 50 na sex yake hare ni male kwa muhiano ingithie njitie test ta kuga pap smear iyo ni ku rejectwo ni mundu wa insurance tondu Githui ni male na pap smear ni ya kurora cancer ya njiro ya uciari koguo it's expected Githui ndari na cervix the same claim ungithio launch yandikitwo wa boy na hari na miaka tuge 50 na ni female ungithio launch claim ya kuga ni test ya PSA ire ya kurora muthiori iyo ni kuregwo gitumi ni giki ni koguo wa boy ndari na prostate koguo ni kumenyeka ni ukorora ruta neyo ni fraud neyo ndingihanika tondu ngika uguo ona thibitari no yuke itunywo contract ni insurance teo akora ru mundu ni erwo akauga ni ngithiaga kuna mageko ngithiaga kuna makahe kina niki mutarahe inyui tutiri na thina nocio no thibitari kuri o contract na kire kimaita maingi kigaidaga ni uguo igwa thibitari ni level 1 level 3 level 4 uguo tu ngithio kore thibitari yaku ni outpatient nduri hindi ungithio launch claim ya theater tondu kiri na facility cia guthii guthinja andu ini wakwa riu no agerie kwira murwaru agatake offense akona tari kurega ararega akwa ni ndagithie kuna makinjikagirwo makiheaga no ni contract ire menayo na ni metikiritie communication tungime address wega tutakuoya mwena wa ndagitari kana mwena wa murwaru kana client communication ikoragwo iri njira igiri o communicate wega nawe communicate wega o treat no address uri ungi na gitio nawe ni uku address wo na gitio no thi ufuate mitaratara iri ureru kwa muhiano wathi hare reception wakora hare guthi ubangura inwerwo wina baithano eterera no we no ajire kuga we wina ihenya ngari yaku pakite uru anga ni guthia mucamanio anga ki ni munjuini ni mwengoragwo ndiu ni ndi namba ya mwana thibitari ni ndi namba ya chairman wa board maundu ta macio o ko gakora onore uradeal na ke ore we reception ri no mundu otawe ena feelings na o mundu no thio akora ena threshold no kugathi handu either no arega kana we na nganja ofatairwo gutaririo beyond any reasonable doubt ugakora ringi x-ray ukutumagwo ofatairwo gutaririo x-ray no ridiretia ni undu wa giki na giki na agikono wa green na ndagitari uga proceed wathi ugeka x-ray yaku agikono waregana na ndagitari uka decline kana ukaregana na undu ucio no ukaregana na kaundu kau respectfully na kaundu kihoke na gitio na igakorwo iri a two-way traffic mukaranirie igakorwo iri discussion ti ati urori uraturwo ni ndaho wirage mundu no nderandura ndwenda kwaria o kana rungathio nduteithika kana ona ringi uraheana information ni nuthu we woka wa njira no gukorora urakorora nduna njira mugongo ni uratura
ukainoka hau kiuga ndagĩtarĩ ũcio nĩ athondeka homa ndanathondeka mũgongo no kĩhoto na ũmani weta mũrwaru no ũtanauga mũgongo waku nĩ ũratura na akorwo nĩ nginya ta hĩndĩ ĩrĩa tũreka procedure yakorwo rĩngĩ nĩ ta thieta ũratwarwo kana ũndũ ũreka kana ũndũ ũrekĩrwo nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo informed consent ũthiĩ ũcaine ũheane rũtha kaũndũ kau gekwo na to rũtha nĩ rĩtwa nĩ informed nĩ watarĩrio na njĩra hũthũ ũndũ ũngĩ understand kaũndũ waerewa wega nĩguo ũgĩthiĩ gwĩkĩra harĩa kĩrore ũgoka wekĩra kĩrore harĩ ũndũ ũĩ na o hau yũkaga ekoya part nginya harĩ ũguo hakĩrĩa tuga discharge against medical advice kana mũrwaru nĩ arĩ right ya kũrega medical advice rĩngĩ njũke ngwĩre ũkwenda kũheo ndawa ĩno no kana ũkĩo no ũrege you have a right no kĩrĩa ngwĩka ta practitioner ũthiaga ũkandĩka o document-inĩ kana failo-inĩ ya mũrwaru nĩ wamwĩrire kĩo na akĩ-decline nĩguo na rũciũ ũngĩgoka thutha-inĩ kuorota ciara uge gĩthũi ndaheire kĩna na nĩoĩ ũrĩa ndarĩ wĩna handũ nĩ ngamonia ũyũ ndamwĩrire na akĩrega na notice ĩho koguo nginya nĩkĩo tũkoraga ta rĩu thibitarĩ cia thirikari nĩ ũkoraga nĩ ũkũrega kũrigitwo na magakwĩra no tũkwĩre kĩhoto tũgũthitange onakorwo nĩwe ũrorĩte ithuĩ twĩna right ya gũkwĩra nĩkĩ kĩratũma tũkũrigite na 1 2 3 koguo nĩ ũkoraga maita maingĩ andũ nĩ maugaga thĩinĩ wa thibitarĩ cia thirikari matirathaithwo ũkora kwĩrwo atĩrĩ sasa wewe unataka tukuachilie ukaangamize watu wengine koguo ũgakora tondũ nĩ aratereteno hihi na tikũthireteno by the way mamwĩraga ni wewe tunalilia na tunalilia pia the rest of the public no ũgakora hihi tarĩngĩ andũ acio moyo ũndũ ũcio wĩ mũritũ good au nĩ point njega mũno wa race na kono tũcoke harĩa tũkĩanjĩrĩria kĩhoto gĩaku gĩthirĩire harĩa gĩakwa kĩanjĩirie kwa mũhiano mũrimũ ta TB ũgwatanagio through rĩera na maita maingĩ TB ĩthondekagĩrwo kũrĩa gwa thirikari mũrigitĩre test ciothe ciĩkagwo rĩrĩa mũndũ ena TB ĩkoragwo ĩrĩ free ndũrĩhagio ona kĩ consultation alabu dawa akorwo nĩ mbica ĩkoragwo ĩrĩ free mũrigo ũcio ũthiaga ũganengerwo taxpayer arĩ mũrĩhi wa igoti kana mũrigo ũcio kuo nĩ thirikari na nĩ ĩtĩkaga kĩndũ ciringi ta mirioni 2 gũthondeka mũrwaru ũmwe wĩna drug resistance TB ĩyo ngĩũka ũrege kũnyua nĩ ũrekĩra maisha ma andũ aya mũikaraga nao ũgwati-inĩ na bado kahana tũrenda kũrĩa kagĩna ga thirikari na gũthondeka andũ aingĩ wakwata hau ũngĩrega kũnyua ndawa ĩyo nĩ ũgũthiĩ na ũthitwo nĩ ũkuohwo na wohwo njera ũnyuire ndawa icio wĩ njera-inĩ isolation nginya mũthenya ũrĩa ũkanina ndawa ĩyo no tuĩke tested to confirm your negative nĩrĩo karekio kana ona jaji no amue gũkuongererwo na thikũ ingĩ nĩguo andũ angĩ mathome nawe na ĩkorwo ĩrĩ funzo harĩ we mwene ndũkanagerie maũndũ ta macio tondũ na harĩa tukĩanjia kũheana kana kũrigita TB nĩ ũthiaga ũgakora nĩ twoyaga story kĩho very comprehensive nĩ twendaga kũmenya nginya brother nĩ yaku nũ gũikaraga ha gĩcagi gĩaku cibũ waku nĩ ha nĩ cukuru ĩrĩkũ ĩ hakuhĩ nĩ rĩngĩ kanitha ĩrĩkũ ĩ hakuhĩ ĩriganĩtie na kwao nĩguo ngĩthiĩ wage kuoya ndawa nĩ tũgoka twende kũmenya mũndũ ũyũ arega kũnyua ndawa nĩkĩ hangĩkorwo hena kĩhoto nĩ ũtũmagĩrwo andũ a social work to rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ mũndũ ũcio na nĩ arwarire akĩremwo nĩ kuma nyũmba rĩngĩ mbia ikĩaga na rĩngĩ harĩ uma nĩ abataraga kuoya gabĩa makenda kũmenya nĩkĩ hangĩkorwo hena kĩhoto gĩtũmi kĩrĩa ũtaranyua ndawa nĩ ũkaga na ũgateithio no wetherwo nginya kanyamũ ga kũrĩa ũkaheo kamũtugo ũcũrũ tũmaũndũ ta tũu no angĩkorwo nĩ kũrega no tũrĩka hau no ũhiũkĩrĩ no ũkinyũkĩrie ikinya rĩa watho tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ Dennis nĩ gũtĩkania na nĩ atĩ ĩno ti topic ĩngĩthira na mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ no nyende mũno makĩria tũkĩoya mawoni kuma harĩ nginya mwĩroreri 22488 nigetha hita rĩngĩ ũtũre nawe mwena waku ona cemane na handũ ũraigua kĩhoto gĩaku nĩ kĩagarũrwo thibitarĩ nawe wanakora handũ ũgekora na ndingĩaririe na ũcio ũguo ndingĩaria ndagĩtarĩ ũcio ũguo icio nĩcio tũrarora hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria
Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spots today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndosho hari marehi ma tiri maria matari marihe. Ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike. Marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number ni 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marihi ma muico kuri wabici cia muthubari. Mbeca iria cionganagio ihuthikaga na njira njega kugerera projects cia county ta ECDEs, mathibitari, barabara, utheri wa sola na indo cia migunda. Huthira mitambo ya kiriu ya nenda kana wandike handu kurora kuria mbeca ciaku irathie. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Puliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria. He hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tari iroto twari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuohagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui. Kwegira ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*287#. Niki kiratuma witigire gukorwo kiurwo ni na ni uramenya ndire mutumia waku. Niĩ rĩu ndĩraigua njagĩte ya Nupama, ndĩraigua kwaria nake. Ndũkĩmũhũrĩre. Wow. Rĩciria rĩega atĩ mũhũrĩre. Irio iria cikoragwo ci cia bata menu-inĩ we nĩcio ũreheria. Ningĩ ũmenye twambĩrĩria kwaga kũneana order. Customer arĩa bata mokaga mũkawa-inĩ no kũra mekũra. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazia. Maria mahanikite marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarĩra-ini ya mwanya ya thande cia kiumia. Twashokereria na Dennis etagwo Dennis Githoi andu a Kiambu ni njue hita ringi Dennis timugeni muno na inyui na kana mothio manyu tondu akoragwo hari gumena Kiambu Medical Center antururaga wega ni opposite thibitari ya Kiambu bethe andu maugaga thibitari nene ya Kiambu niki mumekumiti uguo ni services ona ya thirikari tene yetagwo Kiambu district no rire ya mutatara mweru wokire itu level 5 cause ke niguo thibitari itu level 5 has to have some teaching facilities wakora ringi ta dagitari ria marikia cukuru kana clinical officers marikia cukuru kana nursing aria bachelor of science nursing ni mathia kindu twitaga internship magakorwo na such capabilities kana arutwo aria bado mario cukuru
no moke placement kuu kana attachment igatuika level 5 nikio riu ithui wajikwa kawaida tugaga thibitari nene ya Kiambu. Alright, ni marutaga wira mwega by the way, no so na kwanyu Kiambu Medical Center ni murutaga wira mwega. So Dennis, he point yugire njega muno ya nginyagia mwena witu kwirora maundu maria mangituingiria watho-ini tugicirira na ithuĩ tita tungikinyirwo ni watho and hitaringi umuthi no hau nejwe tondu SMS citijo korwo ci nyingi muno akina cio yu nejwe haria rwaru mendete taru ugo maraigwa ihoto cio ikihutio ndukuigwa ndukuona SMS ngiri 5 haha okay to noko ukire haha tu no marigitari uratetera SMS ngima 500 hau uguo umuthi ngumatetera miena eri nditetere ithuĩ na ndetere bado arwaru itu kana clients aitu niguo tukorwo twi kindu gitagwo harmonize tukahota guteithania turi ithuĩ mundu akorwo riri kiri gukite kugira thibitari kana uteithio ri gukite no awona na bado dagitari ucio no amutigaga kana andu aria wacemania nao no interact nao wega ndunathukiria aria angi mudi ati ru murwaru uri ungi kana customer uri ungi uguka thutha waku aguthia kore mundu utari mukeni na kindu kimwe ingikwira ni ndimuiguagira thariria mwatuika understaffed kana hitari gitwathie twakora atiriri no radio ni tono tusaga maundu tuikarite ro hau no re muraria ni tuega tondu tuingi muno twetiriraini tugakora ati kwina nurses anini kwina dagitari anini murwaru ni anotisaga no agakira na rimwe ni ndigagwa atiriri nigetha Dennis mwiro mukuruta wira murigana ri what is the criteria ya kumenya ati thibitari itu ni twi capacity itu ya andu nino na tuku asaina do aiganana aria mekuruta wira and all that. Iyo maita maingi koragwo eri matters to do with managerial kana uria thibitari irathie karano muno mwena ore wa staffing wa HR human resource no na magika staffing yao ni menda kurora workload tondu gikorwo ringi thibitari kana clinic kana kuria hararutwo wira monaga arwaru teri muthenya kana 3 kana 5 hacoke atuike handu hau ni gaguthii ha employ dagitari ta 5 kana 2 wakora workload yo nini no ni guthii kungi ukore ni monaga arwaru ta 100 muthenya ni mafatara ni gukora agiko HR ni mareka staffing uria kwagirire ni magwikira dagitari maiganona na bado magerie guthondeka shift yao kaundu kiho tondu na andu ni mathia makage kindu gitagwo burnout wakora mundu e wira no ndari uri uma rucini ni anogire ni meciria mwiri ni unogire ndari at their best kugo na akora the care ya kuheanaga rucini aria moka thaa 8 ne makora the quality of care ne igira na kidogo aria ni mahana ta matanagia value for money ama what the expectation cia itina tweka met hitarigi kugiuka murwaru violent kugiuka murwaru hitarigi ni murwaru mental kana meciria ni murwaru hitarigi na murimu ungi no ecida no aguthece no eki inyu mugitagirwo nia twajirie na acio maroka me violent agikorwo ka violent na ni kwiyendera ini mundu woka tu na ururu waku renda kuhura andu iyo no ukinyukirio ginya makinya mawatho na no itirwo ginya ta borithi uri oroka ni undu ena thina wa meciria ucio ni ukumu excuse no arioho kwi maundu meri ubatairwo ku achieve ndugekire maisha ma arwaru aria angi na uri uramwona at harm na we mwene bado no thie harm no akinyire ringi cindano tarukie kanona ringi akinyire kanyoi menako mundu ucio kimaita maingi niguo tutikenda gwikira thina ucio wina gake kana murimu ucio wina gake tutikawikire stigma twenda maita maingi akatwika handled ni the immediate family members kana aria guardians aria mamukoni mwakiro ringi mundu ucio munyite ringi agakiheo gatawa akahorerio agutuma ringi acunge kana agutuma a calm down kuma riu hau akahota gutangikirwo ta arwaru aria angi kana kona koru ni mundu twikire violent ringi ni no refer athia kona ringi specialist ta psychiatrist akorege ni maundu ta drug abuse ni aguthie ko rehabilitation kana ko test ta toxicology twenda ka muigira mwiri kirenda kumuthukia ucio ni ahewa samriwe no aya violent ungithio hure mundu na ungirora thibitari nyingi ona cia thirikari ni ciukite ikagia mitambo ya CCTV niguo andu ingi makahota kugia kihoto tondu maita maingi rathi wakora andu marathikiriria
mwena omwe wa guoko mwe ungi ndurathikiriria no athi wakora hena CCTV video ikarutwo ikonania uyu niwe wekire uyu no na no uthi uringe mundu wikore na assault na no uthi uringe mundu kana no uhure mundu ikofi wikore na manslaughter to no uthi utindike mundu akiagwire ta methete eno aringo haha ugu age brain injury hau uthi wikore na manslaughter tondu gikuo ni gioneka no gitiuma gikuo intentional na hatie bata mundu ekore hau nikio twira andu me kuwe na dignity and decorum ini taru tuonaga agikorwo hitaringi ni murwaru wa thia muthitangari na especially tuge ni mathibitari ni mathirikari tukoraga murwaru uria heagwo wakiri automatically free of charge na no amenya hitaringi thini wa constitution itu kiu ni kindu kimwe hitaringi free grant kana iria tugaga tici uraheo ni thirikari uguo for example ni mundu ni athitangwo igotini kana na mahitie kana ndari auga ndire wakiri na ndire no hoti thirikari ni muheaga uhoro wigi liwe ya kuheo wakiri na wakiri ucio marihagwo na kina igoti riria ni nawe turaruta thirikari no ikuhe free grant lawyer kana no muhako wethe kana thibitari ri kwandikite niwe gugutetera igukorwo na jukumu ya gugutetera twajiri ta practitioner no uthitirwo maundu meho ta professional negligence na tariu macio mundu no ke akorwo bado ari malicious aguthitire kindu gitariho na maita maingi ni hau niho tuthia tugekora hatikaini to ithu maita maingi ni uthiaga ukaga kuheo wakiri ringi ni thirikari kana ona mukwandiki akaga gukuhe wakiri na nikio thio wakora macira maingi ndagitari nio mekoraga mwakini na maita maingi ona kiria mandu mathikagiriria mwena omwe wa guoko tiugo kukungi na nikio rona ru maundu ni maracenjia wakwa ni ta thibitari ti thibitari nyingi ungithi wage CCTV tigarumu iria irabatara privacy taringi hare ha ndagitari kuria theater kana procedure room kuria andu mathi guthecerwo cindano kana guthambirio ringi ironda kuno uthi no common areas iria nyingi ni guthi ukore kwina camera na thibitari iria nyingi no athi wakora ta practitioner ni tweka encouraged kwa kindu itagwo indemnity cover to no uthi uhe murwaru ringi ukumuheaga dawa fulani na ni ari allergy we ndui na murwaru ndoi ndanauga ona nikoro na ndanoiga ona murwaru ndoi ni ari tondu andari aheo dawa yo kaimana koguo both parties muma innocent ndagitari ahenire dawa iria in goodwill agithondeka murwaru ndari na kindu ahitirio no warora mabuku-ini uguo niguo kwagirire no dawa iria yathi yathukira murwaru na ringi ona murwaru agithiorwo ni moyo wake wakora ringi family na andu ake ne mathi igoti ni mamuthita na tondu ndagitari nduma wendi wake kunina murwaru uria hau ni hori maundu ta insurance igioka igukave tondu it's a work hazard ti undu gwikaga intentionally na twiragwo murwaru ndukana mwike any harm the best interest ya murwaru ikoragwo iri mbere no kurite uthi wakora ndoi na we ndui kasoro nyingi cia rigitari na patient nurse and patient every other worker in the staff in the hospital na patient ikoragwo iri language barrier hitarege idwaru aruwe taru no no hitarege yogiona kumenya indemnity niki he mundu nikio igwaga tarege haha ndari kiondu gagithugu gakora ni ndirataura tondu andu aria turariria ne all classes of life na matiyo itarege kaundu kau ni kuga atia riu ugukora hitarege he mundu tu eguka kwaririe akorerie tu ona ni ndirarigo ni gukura heka personal kiria ndiragite no ndirenda gukaumbura muno tondu ni gukora hitaringi ni kiurio mundu cio arakuria but the way of asking you igakorwo ni a bit rude kana no gacoko gakora hitaringi riwe ni uthire maratathi makwa ma lab ni mokire taringi mokaga email ni kana haria tukuhuritie namba ya thimu mundu wa laboratory daranjira twira-ini ni twetereire I mean like agashoka guthikuria reception akirwa tiri si results zako zilitoka kitambo sana kwani bado hujajua ama unagojea nini I mean how na hotea tugere hamwe ne hathi hakarehe challenge tondu kuri andu personality cio ihana ugu rudeness kuri mundu obitu ugu no ugu niguo ahana no maundu ta macio nituthia tukadil namo mwe tushiragia patience should be part of you uhoro wigi language yo ya politeness kana nito hetetie njira Dennis no muti na githemba kiria urahorera ni ta mwe guilty asa ni hakwa no ndirute
aria majui na retwo na semania nao no magutumire ka message au namba-inĩ ya SMS makwire interaction itu nao na nikio ndauga hari amwe ni personality disorder na kuri andu mathia magekora ni andu a muthemba ucio kanona wa overwork no kuri angi tungigeria ku rectify na kindu ta customer care training ukamonia maundu ma etiquette na kindu gitagwo staff motivation to ringi ona no thio kore ringi mundu eharia na mieri ta 2-3 ndari arihwo koguo na cama wa kuroka wira kana command station iyo yake hatiri by the way we woka kunjira ni urario ni mutwe na ni ndirario ni mutwe tondu ndirihite nyumba mieri 3 ni kuhingirwo ndirahingirwo atina uruma ndirathekana uruma it's the truth. That's a good one. Sorry, it's a good one in a bad way, but no, I just thought it's the same thing that is happening in government facilities. I know. Okora, another besharia she demurare hawe orare hiyo ke bill million igere. The hospital is not being developed besha shiradi in personal pockets, you know. Mani maundu maria tumenyaga ta media but tutima uburaga but mwatu tideka muno ri tugeka atia. Ora jira ndurite ndani itakirite so am I supposed to help you? I'm also hungry. Yeah, you're kitu by the way. Lack of motivation, it's the key factor in government facilities. My foot is also hurting. I can't also afford my own services. By the way, that's a book go walking into a public hospital. I get you. Utaona the attitude. I know. Yeah. I know they know. I know. Umefanya shift for like 24 hours. Like na nikio ngoririe riri uhoro wa kumutetera mwena-ini wa you know like tarutha icire tureragwo where was I getting that research irere kiroro ru ni areto Kaja the new police boss muthigari omwe ri ararugamirira andu 54 you know that ta imagine muthigari omwe andu 54 no anyita no imagination no irohana atia so nikio gukuragia also in the hospital mukigirwo uyu aratungata andu igana no muroragira masilahi maya to sometimes ukora tureta andu 20 no nurses ara marathiururukanieri andu 50 nurses ara urona magithiururuka na ndagitari uria consultation room ni omwe. Yeah, that's a challenge we facing especially in the government facilities. Yo rotiko miuga on record but you walking into a government facility utapata ninta na kwa hapo hajalipwa ekite shift ya 72 hours. I know, I'm sorry. I'm sorry. Sio wanajinyonga. Ama mtu amekuembarrass, a whole consultant amekuembarrass in front of a whole world. Enda ambie ule mama ulikuwa unataka kuua mtoto wake. Go tell her you want to kill her baby. What do you mean? Siongea na watu watakupea horror stories. Seriously? Why do you think people are committing suicide interns? Kwa the medical fraternity, internship it's the most demanding and it's to say everything. Ukimaliza intern. Umetobo. And like now you know we have the Kenyatta doctor's case where he was actually everybody nera hena testimony kwa he was the most diligent but then it comes to his ohoro wa gutagikirwo we nero arire. Yeah. As it is, you find we say people working in the government facilities, they can't afford their own services. I know what you're saying. Mtoto wangu ako nyumbani, they're having a fever, they're having diarrhea, niko na stress. Ona niletea wako anatapika. I have problems of my own. Yeah, that's the attitude. What are the challenges? They know our profession. Yeah, it's those. But kwetu sasa private sector, it's a different ball game. Yeah. But even in the private sector, tikuga mutiri challenges. Personally, from where I sit, mine have few. I don't think even I have challenges. Yeah. If you have a nice boss and a nice managerial team in a more of an interactive session, it's a partnership. Yeah. Okay. Yeah. Thank you. Dio ni ati ogenda gutara. Eno ni topic da kwiro muthe ndingirika. Na especially ni jone to receive so many especially medical students ni matuochaga na aria angi ni jone megututumira feedback. Of course already matuma mekwenda kurora hao ndathire kona ngicerithirio raini koguo ndukana make hindi ngi wakora feedback yao. Ni andu akwa ni ndimoi. Ona ngimatetera ni ndimoi. But on the other hand, umuthe ni ngwenda kumera ari ni ndimera tiriri macoke gutuika lenient to the nurses. Wakora nginya hitari kumoro soja hari
ndagĩtarĩ ũguo ũririkane mũndũ ũcio no akokoe na gũkorwo atĩ hita rĩngĩ no ũkiuraga nĩ mabundithĩtio gwĩka first aid ndũkamũtharau no mũndũ onake athire gũcaria ta ũrĩa nani njũkire gũcaria kwa Inoro we nawe nĩ harĩ ũthire gũcaria kuo ũthire gũcaria bengi ũrĩa ũngĩ athiĩ gũcaria marigiti na ũrĩa ũngĩ athiĩ gũcaria na rĩu nake Ndeno egũcoka kũrĩa Kiambu agacarĩrie kuo ithe tigo Ndeno itũ gũcoka harĩa Kiambu no no retwa gũthaitha Ndeno nĩgetha kĩrĩa tũmarakara tũhorere twa challenges iria mũgeragĩra kwa challenges ti nyingĩ. I'm very okay with my current employer, my managerial team. We are working as a team. Ũkũndigĩra wĩra haha wakwĩra nurses rĩu othe tondũ nĩ ndĩmwe na aciari mekũnjĩra mwana akorekire nga food science mwethere wĩra ũmenye nĩwe ngũtũmĩra. It's okay he no wega kũgathĩria Dr. Muiro no mũgeithie sana. I will do. Hena kaũndũ ũngĩenda gũtwĩra kana kaũndũ hui tondũ mũthĩ gũtirĩ gĩthomo mũthĩ ndigũciria We give one last shot. Yeah, we tell them. Yes, please do. Health care kana ũrigitani mwega, it's a two-way traffic. Nĩ njĩra igĩrĩ na ĩna mĩena yerĩ, mwena wa mũrigitani na ũyũ ũroka gũthondekwo mũrwaru. Mũrwaru oke ena mindset ĩrĩa yagĩrĩire na oke andũ arĩa akora kuu ama-treat na ama-address na gĩtĩo. Na arĩa angĩ oka makorwo kuu na ma-treat na ma-address ũyũ woka na dignity na communication iyo niyo eki angĩkorwo nĩ mũrwaru wathiĩ handũ aheo rĩngĩ ndawa kana werwo test ndũnaiganĩra ask politely ũrie na ũrie wega na njĩra ĩna gĩtĩo nake ũrĩa worio acokie na njĩra njega ĩna gĩtĩo ĩtarĩ ya kũruma mũndũ kana ya kũhana ta aracinũra mũndũ kana gũkũma mũndũ in the perception ya nĩ ũbatairwo gũkorwo ũĩ kaũndũ gaka ukiwa mbere uyu murwaru oka u consult nda kui. That's why they need your services. Thank you. Thikie wega no geithanie wera itari mona aritu arituthekaga na tutithekagĩra kwenda reke ngure tondu gutire mundu ũgĩthekera mũrimũ na nĩ mĩaka yothe 10 tuikarĩte na tutire twathekera mũrimũ kana gũthekera mũndũ no rĩmwe nĩ nguraga gĩthomo gĩkĩ kĩa science ĩno nĩ kĩritũ ũngĩtinda haha atĩ ũtuĩte serious niĩ nĩ ndekaga ũhoro ũcio niĩ nĩ ndĩkenagĩra niĩ ndigũtinda nduĩkĩte serious na science ĩyo yothe Dennis arandigĩra haha ithaa rĩmwe koguo nĩ ngura nĩ wega rĩmwe gũkena na rĩmwe yose rĩu kĩrĩa gĩathekio mũthĩ nĩ kũiguĩra marĩgĩtarĩ tha na rĩu ndaririkana rĩmwe rũra mũiguĩra thama ndĩtambu igwĩka atĩa rĩu niĩ kĩrĩa ingĩka haha ũguo nĩ gũtuĩka a voice no rĩu twĩ cukuru-rĩ no ũrĩa mweragwo do no harm na ithuĩ he kaũndũ twaheagwo nĩ tweragwo atĩrĩrĩ choose your by go so koguo hamwe tugaga to be a voice to the voiceless kũrutania ũhoro wĩgiĩ investigative journalism nĩgetha hita rĩngĩ wĩke atĩa vindication of the wrongs in the societies na maũndũ ta macio rĩu koguo rĩu niĩ no ndwĩkire thauti tuge atĩrĩrĩ thirikari at least mostly employment ya marigitari uhoro wĩgiĩ work per capita nĩguo mũmĩtaga pa division iyo ya mawĩra ni rĩu githĩ ndĩrona hau nĩ hega hau watũtetera wega biũ no ho gatũtetera ona arwaru magoka makagia better services. Thank you. Hĩndĩ ĩyo ngĩmũrwaru ũkĩrĩha thibitarĩ ndũkanone ta ũrate mbeca icio nĩ iteithagia na mũtigacoke ningĩ ũco gũtwarĩria rĩmwe nĩ mũtwaragire mũkĩenda namba cia marigitari no mũgũtwara ũrenda gũthiĩ gũthondekwo free cindano icio cia thibitarĩ cikũgũrwo na kĩ gloves cia thibitarĩ cikũgũrwo na kĩ no kĩũria ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo wĩna gũgacokagĩria Ngai ngatho. Bye bye, God bless you.